Harĩ magavana 45 arĩa mehĩtithĩtio, ana nao macokete na wathi mwerũ thutha wao kũigwo thĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017. Magavana aya marĩ gatagatĩ ka arĩa mambĩrĩirie gũtungata thirikari-inĩ cia matũra, arĩa nĩ hamwe na Joshua Irungu wa Laikipia, ũrĩa weheretie gavana Nderitu Mũrĩithi. Julius Marombe wa Kitui agĩcoka rĩngĩ. Honorable Dr. Julius Marombe swear that I shall always truly and diligently serve. Simon Kachapin acokete rĩngĩ West Pokot, nake Nadhif Jama Adam akĩetithio ta gavana wa Garissa thutha wa gũcokio rĩngĩ. Benjamin Cheboi thutha wake kũrũndwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 nĩ Stanley Kiptis rĩu ningĩ nĩ acokereirie na wathi mwerũ ta gavana wa Baringo. In the office of the governor of Baringo County. Ken Lusaka ũrĩa ũrarĩ speaker wa Senate niwe warĩ gavana wa mbere kaunti-inĩ ya Bungoma, na rĩu nĩ acoketio na kũiga thĩ gavana Wycliffe Wangamati. I have just sworn before you, the people of Bungoma County, all Kenyans and the Almighty God, and I shall uphold my oath. Aisa Timami thutha wa kũrũndwo mwaka-inĩ wa 2017 ta gavana wa Lamu nĩ acoketio rĩngĩ. I, Honorable Isa Abdallah Timami, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Ahmed Abdullahi atugatĩte ta gavana wa Wajir mwaka-inĩ wa 2013, no gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 akĩhotwo nĩ Abdi Mohamud. Governor of Wajir County. Kũringana na watho, magavana aya matingĩcoka kĩhĩtahĩtano-inĩ rĩngĩ, kuona megũkorwo marĩkĩtie matĩna merĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.